Tarĩki 28 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ nĩguo mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Amerika, Israel na Iran ciambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie hathara nene kumana na tharĩkĩra cia nduthũki iria ciathũkangirie nyũmba, mĩako ya thirikari o hamwe na mataũni mamwe. Tharĩkĩra ici iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ na nuthu rĩu, oho irerĩkana gũtiga makiri ma andũ matarĩ na wĩikaro, o hamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ makĩria ma 5,000, arĩa nĩ hamwe na atongoria a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ ya bũrũri wa Iran, ta mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ Ali Khamenei, ũrĩa wacũngĩrĩirie mĩrũrũngano bũrũri-inĩ wa Iran, andũ magĩcakaya gĩkuũ gĩake. Nĩ mbara oho ciacũngĩrĩirie gĩkerero kĩa meri gĩa Strait of Hormuz kĩhingwo, ũndũ ũrĩa wathararirie thũgũrĩ ya maguta thĩinĩ wa thĩ, amu gĩkerero kĩu nĩkĩo kĩgeragĩrio gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta mothe marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa thĩ, na koguo kũhingwo gwa gĩkerero kĩu gwacũngĩrĩirie thogora wa maguta wambatĩre mabũrũri-inĩ matiganĩte na gĩkĩro kĩnene. Mĩario ya kũnina mbaara ici ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda hatarĩ na umithio, ĩndĩ rĩu President wa America Donald Trump eranĩire atĩ ngirimiti ya kũnina mbaara ici nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo kĩrore mũthĩ wa Kiumia, ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo thirikari ya Iran yugĩte matirĩkĩtie mĩario na koguo matirĩ na ũma kana ũiguano ũcio nĩ ũgũkorwo wĩkĩrĩtwo kĩrore mũthĩ wa Kiumia. Rĩu maitho mothe merekeirio thirikari cia mabũrũri macio merĩ nĩguo kuona kana nĩ makũnina mbaara ici itemi-inĩ rĩa gũcokereria thayũ wa thĩ, kũnina hathara o hamwe na kũhingũra gĩkĩrĩro kĩa meri gĩa Strait of Hormuz nĩguo kũgũithia thogora wa maguta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.